Haya, jambo. Mzuri sana. Ndio guko? Ndio kare ketombe tumenye witagwo atia? Njitagwo Edward Mwangi. Edward Mwangi guciarwo na kurerwo no guko? Aca, guthamira guku kuma itura ria yani county ya Kirinyaga. Ngagia na mugunda guku. Ni woka guku na ni wambiririo urimi. Waugire ngurima maembe niki? Ndambiririe na mbembe, no thutha wa kurima gukiara. Ngiona thina muno. Ngirigo kana ni gucoka Kirinyaga ikanania atia. Ngiseti uhoro wa maembe. Ndagere ko uhoro wa kiria kingioneka kingitiria riua. Ngirorania kiria kingitiria riua na giikare ihinda rigite kunindi mai tondu guku ni kundu kumu. Ni ndonire uhoro wa muti wa maembe. Ndawiciria ni ndonire thina muno nondu undu uria kwari muti ucio ndiari hote ngena ngarama ya kugura seedling. Ngioya ikinya ria guthii kuoya maembe thoko ngiuka ngihura maembe magika wega muno. Mugunda ndahanda ndateimire hindi ria kuri mbura. Ndahanda magitigwo ni mbembe, ngihanda mbembe na ngihanda maembe. Magitigwo ni mbembe koguo na gutire mundu wamenyire ka gwi kindu kia hando ku. Uguo ngiambiriria kurira thia tondu gutiari kuirige ona gutiari atia. Na nikio urona muti umwe ni muciarithanie no uyu ngiti muciarithanie uguo tondu riu thia ni ciendete miti no miciarithanie uguo ngigia na thina muno no ngitigana na guciarithania ngikuria kienyeji. Na hihi ni ukoretwo ukihuthira thumu kana hihi ukoretwo ukirima na njira iriku? Ni ndagire na ihinda ngihanda handie na thumu. Ngicoka ni njikagira thumu ngagura guku kuri andu. Na ni njokete ngaigaga muci otho riu ni makinyite handu makeigira muci ngomene. Koguo ni itunda riega muno na wega wa iembe riciaraga hindi iria kwarite gutari na kindu kingi. Niguo. Uguo riragu support riria gutari kindu kingi kiroima area ri niro rirakuiwa. Nitugiaga na riria uraigwa iembe ni riagia na tugunyu kana riagia na gutheca thecwo gakoraga itunda riu ni rirathecwo ni tugunyu kana rina tumathina riri haha. Hihi ta tutaririe mwikaga atia na muno uyu murimu tari gutho uyu urehagwo niki? Murimu to uyu wikaga uguo ungirora unduri na mangi. Riri ni riahutirio ni bito. Rikiambiria gukura niguo gikanini rikingiro ni bito no rigetiria rikihona. Riu ni ririkitie kuhona rirathie na mbere gukura o kuhana uguo rigakaba. Rikeigira ugitiri. Uguo hindi yo marengiro ni bito ni tuhuraga ndawa no bito iaffectaga maya ma muciarithania. Maya no gwitika maitikaga ni undu wa heho mageceha. Taru ngirora marari na kiro kingi muno matunda maria mekirite ni manini nigetha uhote gugaciara iteru ringi. Na tigania na bito hihi he challenge ingi ikoragwo mukigiro niyo? Challenge ingi ikoragwo itunda riu rikuaga ria gutari kindu na riria okorwo ni mburi cireketio indo iria ingi ciothe ci free gukuthiuruka na nikio rona ni ukora matunda maitikangite arabu na wagi wa mai. Niguo. Wagi wa mai ni ndaigwa wagwetana nikio ndarigwa atiriri hihi itunda riri rigweterera uguriria kuriura kana kwihindi kamihura mai? Rirayaga hindi iria ritaimite kwina mbura kuroka mbura. Koguo rikaraya na riua rigekira matunda mario magakurio ni mbura iria guka. Taru ungirora ni metereire mbura muno nigetha makurie matunda macio. So gatagati-ini kau ni ugukora magiceha ni undu no gwetera metereire na mbura ndiriroka. Taru uguo ihinda rigucitie. Niguo umuthi ndagukora wina gatho gaka ita tutaririe wira wa thwe ni uma kuruta nigetha manyamu maria mataciarite mahingure utheri guku kugie utheri thiini nigetha hona mbura yatua kura haihuge wega ndigire mai. Hihi we wita murimiri ni ukoragwo na mbegu iria ukoragwo hurite ni undu wa nginya arimi aria angi ugakorwo ukimateithia? Ni huraga na ngenderia andu na ni ndirakoretwo nacio na ni ndirahandire na riu kwa ihinda riri ni undu woguo kurari na wagi wa mai nyakorwo
ndahura mumera umwe ndiwendagia 100 niguo ngacoka oni ngoka ngaguciarithaniria ndutite variety iria ungienda no maembe tukoragwo twina mo thiini wa mugunda uyu kana he matunda mangi maria ukoragwo ni kuri na matunda maingi ni kuri na makondovia avocados na ni kuri na marigo ni kuri na kahua niguo no ni kugeria iciothe no gutindikana no kugeria tondu ndakwira guku ni kwariwa na gwi kwariwa no nginya umenye kiria gigwitiria riwa na gitiga kundai mai hindi ya mai iria kira kwarite hihi gigeka wega gigakorerwo ni riwa ni mbura gigathio na mbere umuthi ntukwaragireria uhoro wigi demu ya guku Ndurumo ta tutarire hihi demu yo ikoretwo giguteithia atia we wita murimi na ni tetarire ku kana ni ati ungira thirikari ike undu wiganyoine na mai mwena uyu wa Ndurumo mwena-ini wigie mai thiini wa Laikipia kwina thina wa mai ma kunywa na mai ma kurima na muno aria mangihota gutwiciria ni aria mangiciria uhoro wa history ya guku Laikipia kuma orire hindi ya muthungu tondu ndarikia kurealize hindi ya muthungu ni aheaga nginya ng'ombe ciake mai na ndari na thina uguo koro andu aria mangituteithia no mamenye history ya guku no mamenye uria muthungu ekaga nigetha tugie mai otherwise demu ya Ndurumo ni tuteithagia muno ni tugira mai ma kuhuthira na mai ma kunywa turutaga guku marime-ini kuri aria menjete tondu ta cukuru wa Macunguru ni urejire ni urahotire gutura mai ku ni maragiro mai ma kunywa history ironania muthungu wothe ni afindite ciugo ciake na mai na mamwe mai guku mari iguru muno kwanza mwena uyu wa Kiraini na ni handu rugongo iguru uguo mai macio mangithegethwo no mahote gututeithia na njira ya level matari kuhuthira hinya wa machine tukirikiriria riu hihi maembe thoko ehana atia na muhihi mundu ngienda guyuka kugura maembe guku gwaku magukiria kana ona magwitwara thoko imwendagia ri na musimu ukiuma koragwo witari maembe ma muciarithanio yes riri ni epo riri ni Kent kana Tommy macio ma muciarithanio twendagia na pieces itunda rimwe ciringi kibao niguo na momaya mangi twendagia bado na pieces okoro ni ukagura mana kana bucket ciringi 350 kana 400 kuringana na uria muguri ucioka niguo na ni matuteithagia muno tondu mokaga maguragwo hindi ira kana menda maumiraga hindi ira gutari kindu kingi kirathi namba 0712 75 70 95 iyo niyo namba yakwa na area ni ya Macunguru itura ria Ndurumo na Laikipia asante aya ari andu mokite aingi karibuni okayo haha asante ayo nao no arimia guku no arimia mamu witagwo jitagwo na Senya Bura wa Miricho na gwitu ni guku Ndurumo thank you na riu ri kanyamu tugugutuga nako thank you muci ukuga kaguru asante nawe mamu gitwo jitagwo ni Jeri na mamu nawe na ni jitagwo Mire Jeri yes na wa muthuri we haha good asante na ni mwene guko nani thank you na ni ndakena ni undu wanyu guko ngatho na mukiendelee kurima demu ni muguthondekerwo thina nderwo no demu no ni murarima thank you muno tata uni tata witu uyu ndikota kuongerera undu ungi no njugire Ngai wa kurathime o nginyagia kiumia gigoka njita kimiti wa Gitau tafaria ni iria wendete mugambo wa murimi riu guku kagathowe aboikari o hau rendi gugubatara owe atiro doga one kuyaka maya guria na mena jamai aya otu dieta wega maya ne kuria ri kalkiru thank you na twake naona ni gukiuka gucerera Miricho na wira uria murarutithania na arimi ndona iye gukena goko niko era toka